nitha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tobi. Wow. Haya, ukiri mwega hwai-ni wa umuthi mwathani witu Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario na tugirio muno na nenehio muno ni tondu niagiriire kugocwo na niagiriire kwambarario na Ngai witu ni mwega. Ari muthenya wa Monday ya mweri 27 mweri ni wa 7 mwaka ni wa 2020 ni njitagwo Rachel wa kuria na hwai-ni wa umuthi ni honokete kuma itigana ria mathaa ma rucini. Kristo wa Ngai niekite ngoro yakwa wega akamirithia na akamigitira na akamimenyerera na ndirio na kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Ni ithu twanyitanira hamwe na inyuĩ hwai-ni thiini wa mahoya ma hwai-ni na we karibu sana na wita mugeni na wita murato tigire no igira thiini wa mahoya ma hwai-ni it evening service utigire no igira na murato munyithanĩtwo mwire karibu sana nigetha turianire kiugo kia Jehova Ngai mutura muoyo. Koguo eta murato ririkane gucia kiugo na twe live on YouTube channel ya Bishop John Githiri wa THEOPHILUS Church na oho thiini wa fan page yake etagwo mahoya ma hwai-ni na Bishop John Githiri. Karibu sana nigetha turianire kiugo kia Ngai na nithu twaikarira giti giki kana twanyitirira mwaro uyu hwai-ni wa umuthi ni tondu Bishop ndakoretwo akigua wega hanini nikio gatuma giukitoke tumunyitirire na ndire wika twina mama mwathani agocwo turerwo ni muthamaki wa bururi twikanaga uguo. Haya kigeithio mutwiroreri no munyiti ugeni mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Jeni wa igũrũ ndĩ mwega ndĩ mũhonoku no ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩanjĩkĩte wega na akanginya ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa mweri wa 7 mweri 27 wa 7 mwaka wa 2020 ndĩraigua gũcokeria Ngai ngatho na kumwĩra karibuni tugeciria uria Ngai atwikite maundu mega. Psalms 106 na 107 andu a Israel makagirwo maundu mega ni Ngai umuthi ni ithuĩ twikagirwo na magikirwo thiini wa maundu macio magakiririkanaga mawiko ma Jehova na nigetha magakimucokeria ngatho na nikio turi ha nigetha ithuothe tukimucokeria ngatho atwikite maundu manene ma magegania na ni ihinda ria kumucokeria ngatho.
mwathani agocwo. Amen. Koguo karibuni sana, tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ haha tũkinyĩtie na tukimwiraga athio na mbere to niwe uri na future itu kana muturire witu wothe uri moko-ini make nigetha akorwo agiturathima agitugitira ona agitutwarithiria muturire na mbere. Karibuni sana. Amen. Ona we karibu sana. Asante sana. Wa umuthi. Umuthi twi thiini wa studio A ni kuo turi no umenyete kwariria studio B. No nenda kuceria. Koguo we karibu sana na nijue Ngai ni gwika maundu mega na nikio ndakura ni ithu tuoka kunyitirira mwaro ucio handu-ini ha Bishop John Githiri na tukamwendera kuhona kwa naihenya na nituretikia Ngai ni ekite maundu manene ma utugini to ni mwihokeku na Ngai witu ni mutheru. Tugika introduction hanini tukorwo tukiereriria about altar's name kana tiguo kana kioho kiria kioho ni kuri hinya thiini wa maritwa. Koguo tukorwo tukiereriria uhoro wigie maritwa maya kana ni twana gweta hanini tukoiga ni kuri seasonal names, ni kuri kingship names na ni kuri altars name. Macio nimo tukorwo tukiereriria na muno makiria tukorwo tukirora atiriri kioho kiria gikoragwo kiohete kindu gigwitwo maritwa ni makoragwo mohetwo. Koguo ni tukorwo tukirora atiriri ni altar iri kwino ikoragwo yohete maritwa kana riria uratua kana watua mwana tondu taithiru ni twatuirwo maritwa ani kuria mwe twagirire maritwa kigongona-ini kuria mwe magirire maritwa thiini wa to ni mo seasonal mundu akigera na kuoguo agitua kana gake uria wothe kwenda gugatua maritwa ma mithemba tocio. Ruthutha wa twikirwo rwimbo anini tugucokereria nigetha turore uhoro wa maritwa kana na turore kwanza tukwambiriria introduction altar niki nigetha kuma hau tondu no wiritwa taru ni njitagwo Recho Wangari ni witagwo Jane wa iguru. Koguo ri tumenye kuma hau ri ritwa riri kana kigongona giki ki thiini wa ritwa ri gikorwo kigongona kia muthemba uriku. No ni twamba kwamukira rwimbo na wi karibu sana no nyite mugeni ucio ngimwire karibu sana ni itha ria mahoya ma Hwai-ni na Bishop John Githiri no ithu tukanyitirira mwaro ucio. Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki neru Paulo muira wa ma akire komutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Bedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba.
ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Haya nĩ ngatho mũno makĩria Ngai witũ arogocwo na mbarario rwĩmbo rwĩtagwo Jesu arĩkia kwambo na nĩrwo Bishop John Githiri na nĩ twakorwo twakwĩra tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ altar kana kĩgongona na tũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ altar nĩkĩ na ho ngacoka kũrĩ we mamu na nikio ndakwĩra twĩna Pastor Jean wa igũrũ thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ altar nĩkĩ na nĩgetha tũtarĩrio wega thutha wako twamenya altar nĩkĩ tũgũthiĩ tũkĩroragana na ũririkane tũrarĩrĩria about altar names iria ciothe cikoragwo marĩtwa marĩa makoragwo kana hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa rĩtwa kana thĩinĩ o rĩtwa rĩkoragwo na kĩgongona kĩarĩo mamu gĩtũtarĩria altar nĩkĩ kana kĩgongona nĩ gĩa kũgocwo nĩ handũ andũ mathiaga makagoca Ngai ũrĩa wama kana Shaitani. It is a place of worship. Worshiping the living God or Satan. Na mũndũ akontrolagwo nĩ altar. So altar, there are two types of altars. There are two types of altars. So no ukoro ni altar ya the living God and Satan's altar. So na mũndũ akoragwo agĩcontroliwa ni altar. Mũndũ wothe akoragwo agĩcontrol ni altar. Na mũndũ no acontroliwa ni altar ino ya satanic kana no acontroliwa ni altar ino at the same time shiri. Rĩu mũndũ agĩtukania cierĩ turarora thĩinĩ wa Zakaria chapter 3 tukona Joshua the high priest harĩ ihinda controlagwo nĩ ya Shaitani thĩinĩ wa human nature tondũ ciarĩ icaragia mũndũ human nature nĩgetha ci service ota no mwake service on ya andũ na rĩu koguo rĩ nĩkĩeragwo arĩ na a filthy garment ari na nguere na giko tondu wotere ngi ni amirutagira wira na ni etikanĩtie nayo na akamigosha na akamigoshirie na agatume service wo ni andu ari thĩinĩ wa human nature wake wa mũndũ wake mũndũ ari thĩinĩ wa mũndũ wake ri akoragwo na ũgĩ wa mũndũ
na ugi wa mundu nduhotaga kurizani maundu ta ugi wa Ngai na koguo riu riria athire ugi-ini wake wa mundu ri shaitani ahotire kumukontrol na amukontrol akiheo a view the garment na view the garment iyo yari na mwaki wa Ishua. Todo tugithoma hau ri nitukuona atiriri Joshua riri okire kwariririo ni araika Ngai mamwirire akire mamwariririe tondu mahoya make ni makinyite kuri Ngai twari angi ni amuthumburaga na riu ningi no arakienda gugitungata ya Ngai na ndagiko na anointing ingire at the same time no maka anointing imwe ya hote imweherere iria ingi take over na nikio thini wondu ucio ri araika acio aota mathie igoti-ini maugire ati mundu ucio gwitwo Joshua the high priest asinashitwo arutitwo from the fire of the altar of Satan. Mwathani awasho na no bucia no tuthome hau nigetha tuone mundu ake double life altars ni akoragwo na thina muingi muno tondu ya negative ni mwatakaga na ni arenda no ingi mu protect na altar ni iramenya mundu ucio ara control ni koguo altar mundu atanahonoka tutanahonoka na tukuru twari altar inene ya shaitani ni human nature tugakigwira mwana ucio tukauma kanitha tugathie tugeka wehie ito hena control Zakaria chapter 3 koguo thutha wa kumhauru nigo tukigwa altar ino ya Ngai mutura moyo thini turathoma ringi kwa gukorwo wanyitanira hamwe na ithui na turaririria kiegi altar kana niyo kigongona na ni kurora turarora na niho twakorwo tweyuria atiriri altar niki na niho twarora tuona atiriri altar twagitaririo wega twero altar it's a place of worship na altar no ikorwo iri mithemba eri altar no ikorwo nikio kigongona gia shaitani na no ikorwo ni kigongona akia Ngai mutura muoyo na mundu ni ohagwo ni igongona kana ni kigongona mundu ni ageragia na tuna mogwati maria makinyagirira mundu riria mundu eciria gutukania gatagata-ini ka altar sheri rigia korwo altar ino ya demonic na korwo altar ino ya Ngai mutura muoyo na niho twarora tukona ati ni haria mundu ari muhonoku tu kawaida mu Christian wa kawaida koguo atonya kigongona akaima ni eguthie hie ni eguthia tharie ni eguthiagane ni eguthiie tondu wira wake na andu ingi aria makorwo mohetwo go nera mohetwo ni religion makirega gukurwo ni Ngai mutura muoyo so nio mathaka mundu ugekora ni arathaka na kigongona gathiage no mundu arikia gukurwo mundu arikia etikira kurifarifo maundu-ini maya mothe arifarifo akigongona-ini arifarifo eherio riu atige no horo wa gutura ekaga maundu mamwe hau niho kigongona agagitonya thini wa kigongona kia Jehova Ngai mutura muoyo na kabiria ku control one by the truth. Wow. Because kigongona that altar ya the living God ikoragwo na the truth. Wow. Turathoma thini wa Zakaria chapter 3 guthongerie kiria kametha itu Zakaria chapter 3 na Zakaria namba cia maguru-ini ni 10:87 na ni chapter 3 aya tukirora kwambiria verse 1 maandiko makoiga atiriri ati ningi aracoka aranyonia Joshua muthinjiri Ngai uria munene arugi mbere ya muraika wa Jehova nake mucukani akaruhama hau guoko-ini gwake kwa urio nigetha amugendere nake Jehova rera mucukani atiri urokumwo ni Jehova we mucukani uyu etitheru Jehova uria wa wethurire Jehova uria wethurire Jerusalem arogukuma akirugithe mundu uyu tiwe gicinga gikuritwo mwaki-ini na riri Joshua ucio arehumbite nguo iri magigi
agakirugama hau mbere ya muraika, nake muraika ucio arakiariria andu aria marungie mbere yake, aramera atiriri, mwaure iguo icio mwaure iguo icio imagigi. Ningi aracoka arera Joshua atiri, one nindumite uthirwo ni waganu waku, na ninguhumba nguo horo o iria igemetio muno. Ningi waganu waku na ningi aroiga atirire, kei mamwikire akiremba kiega mutwe, nao marakimwikira kiremba kiega mutwe na maramuhumba nguo mwiri, nake muraika ucio wa Jehova areroragira uhoro ucio wothe arungie ho. Amen. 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 Tuona uyu ni Joshua the high priest. Ari priest ni aragia kiugo na ni ahoyaga, no ndahotaga gwathikiranga. Koguo ni atukanagia rimwe agathika riria ringi ndarathika, na akahinyiririo ni kigongona kiu kingi muno ya shaitani, to ni kiramucina meciria, gikamucina ngoro, gikamugiria, tondu hari handu agriete nakio kana akaiguanira nakio, no ndakimenyaga. No riria Ngai akĩiguire mahoya make, ni turona ari na nguo yari magigi, ari na meciria mena magigi. Magigi ni kindu kiuru, na riu riria ahoire mahoya make mbere-ini ya Jehova, akimwira amucenjerie the altar, and the altar mind, the altar garment. Ngai ni ekire uguo, no ni araika atumire igoti-ini. Ota ciothe ni ithiaga igoti-ini, ona ta riu tungithii igoti-ini physically, ni ote kuite watho iyo, na ndungithi gucokeria jaji hau. Niguo no cokirie cira riko, no jaji mutingicokaniria, tondu we araugamirire kigongona kia watho wa Kenya. Nona riu koguo uria jaji atua niguo guthiaga. Riu haha uguo ni turona Ngai ari jaji, tondu tugaga Ngai athiaga stage ithatu thiini wa miturire itu. God the Father, God the Father ni provider, ni atuheaga kiria giothe turabatara. Namba 2, Ngai ari murata wa mundu, nigetha agakwihokera maundu make, to murata mwega ni umwihokagira maundu maku. Nima na nikio twiragwo Abraham ni akinyire handu Ngai akiuga ni murata wake, na hari na maundu aramwihokera make gongona maingi na mathaka. Namba 3, Ngai ari judge, agiuka ku judge maundu. Isaiah 33 verse 22. Ngai niwe judge, niwe munamaki witu, niwe judge witu, niwe uguturekera na twicira na kihoto na tugitire. Tiga uri wathoma hau. Isaiah 33 verse 22. Ngai niwe munamaki witu, niwe judge witu, niwe ugutugitira, na niwe ugutua cira witu na kihoto. Riu Ngai ni agiukire gutua cira wa Joshua the high priest na kihoto, na ni amenyaga Joshua ndamenyaga riria acenjanirio ota, na agikirwo meciria macio ma kiu shaitani. Na riu koguo ri ni erirwo ati ehererio garments icio kana meciria macio moru na mabiuthe macio moru, nigetha kuma hau ri ahote gwathikira Ngai. Na niguo erirwo atiriri, kuma hau ri, if you obey me, if you obey my teachings and perform my duties, nitukuhota guikarania thiini wa kigongona. Koguo ni aremagwo ni gwathika. Gwathika ni struggling ikoragwo ho, ni itua mundu atuaga. Ukagwa na riu ndigwathikira negative, oteyo negative, gwathikira ria Ngai anjirite, nigetha Ngai atuika wa kundathima na tutwarane nake, na anjihokere maundu ma kigongona giake, anjihokere kiugo giake, anjihokere orata witu nake, na anjihokere uhoro wa gutua macira ndimaroraga na njira iriku. Na koguo Joshua ni agicokire ota-ini ria njega na agikirwa giathike, athikire kigongona. Koguo altar eno ya satanic ni ukaga gu claim, ni claimaga tondu ota irutaga wira na indo ithatu. Ugithoma 1 Kings 18 ni ukuona horo wa Elijah na nabii Abari. Na riu Elijah ria munabii wa Ngai
na anabii Bali nao mari ya Jezebel etiguo kogwo meka maundu na umundu wao na shaitani ndetigagira umundu wa mundu toni ahota gukontrol mundu ucio na nikio Elija ameririe atiriri riu tukwenda kuona ni Ngai uriku Ngai uri ogwakia mwaki hake gogona-ini gikihota-ini no ucio niwe Ngai wama na niwe uri gocagu kogwo Elija ni amaheire ihinda ria kuma kiroko nginya thaa 7 tondu otari wa mbere ni hakoragwo na kindu tureta water mai namba 2 ota ni koragwo na fire mwaki wa gucina kigogona kiu nigetha gigitararike wega kana uru sinikweli namba 3 anota carries a covenant ni horo wa blood about life na riu nikiaugire atiriri Ngai uri ogwitwo arehe mwaki gutane mundu wagitie mwaki ucio niwe Ngai wama andu abali magigita Ngai ciao magitinangagia oguo na riu ri hari na twiragwo hari na ng'ombe 2 na ng'ombe icio ri imwe ni meritwo magithije na Elija agithije ri egi na agiuka agikora yao ni magiitiririe mai na mekira ngu no marageria gwita Ngai ciao cioke ciakie mwaki kigogona kiu kihe mutarariko cio kinyire Ngai itiokire no Elija ririokire amoririe niokire hasa kwari kindu thaa 6 akiuga Ngai ni ndagucokeria ngatho na gugikirwo gugikirwo mai nigetha nyama iria icinwo erire Ngai arehe mwaki ona danini ndeke mwatarete mwaki na mwaki ucio twiragwo wari munene muno to ni mwaki wa Roho Mutheru ucine kigogona kiu kinungirire Ngai mutarariko mwega nigetha Ngai eherie uhoro wa ng'aragu tondu mutarariko ucio ungi wa Ngai cia Bali ri matuaga nginya niyo mauragia mbura etigwo matua ni wona ni water mbura ni water haturerwo kigogona nikiraitwo mai na giakirio mwaki riu kwoguo ri Ngai riria agiukiria agiakia kigogona gwituika Ngai wa Elija niwe wama na makimurumirira no mbura ndingiaurire anabii Bali mari muoyo to mangiaugire ni ma participate etigwo gwathi kwoguo Elija ni erirwo ria gugika ni Ngai nake uri Jezebel ria igwire prophet yake 400 aria marahenagia andu ni makua nake agithirete ni Elija nitwanyitana no mbura ni aurire na riu dryness igithira kwoguo thiini wa kigogona ri kihuthagira mai mwaki na thakame yani ni covenant kirikaniro mwana na ni igogona-ini ciothe ciere mwana uyu wa light ni mai maria ma muoyo na mai ma muoyo mwaki wa Roho Mutheru na kirikaniro kiama ntwanyita gya thingu no theru mwena uria ungiri ni mai ma andu aku kama andu muceri kana kindu kiuragitwo gigathambi twathie mwena ucio ungi ni mwaki wa Ishua na irikaniro cia giku reke tucokere hanini maandiko maraturirikania atiriri na tukamunyita ugeni hwai-ni wa umuthi na twi thiini wa mahoya ma hwai-ni na ni mahoya maria tunyitanagira na Bishop John Githiri wa THEOPHILUS Church na ni njitagwo Rachel Wakuria na tukanyitanira na Pastor Jane Waiguru wa Mount Zion haka wa Sukari na twi handu-ini ha Bishop niwe tunyitireire ni tondu ndaraigua wega nikio ona ti undu tukwihariirie ni hindi twero thaici kana tiguo mam kwoguo mungiona twito maundu tumwe tureka mukaririkana haya ithu no gwika kiria tweka kwoguo mugitukiririe na niho turaria uhoro wa na ria twero tuketwarie ria twaheo rutha rwa guka tondu uhoro cio kiri thiini witu si Biblia inasema kwamba aliye na mwana na ushuhuda kwa hivyo mwana sababu yundani
ndani yetu na ni hari kindu kiria kirite thiini witu koguo nikio turariria ciegi altar na altar na andu aingi ringi mararigwo atiriri ndona mundu ngianjira atiriri araja ati na mukuomba mukianza tutaomba tu baadaye no nginya nitwambe turutane uhoro uyu nigetha nitukuge na ihinda ria kuhoera maritwa maitu na niho turariria uhoro wa altar niki na kiria giatuma tuthome Zakaria 3 twathoma Zakaria 3 nigetha wone ugwati wa Joshua nari muthinjiri Ngai uria munene uria kigongona giki gia Satan gia mukinyirire Joshua akenda guthie yani yarita guko it was like a commission wa commission nigetha rutwo athie karute wira ungi kana akenda gutwa shot wa new glory altaria ni rugamaga ringi ni kwa neketuwe kwa muhiano ni muiritu wairetu-ini wake ni arutire nda koguo na nikio waigwa twero altar eido mithemba itatu altar ciothe cieri both altars positive and negative yes ati altar ni iri kindu gitagwo mai ni kuri kindu gitagwo mwaki na ni kuri kindu gitagwo thakame twarora altar ya mwena worio tondu ni ya Jehova Ngai mutura mwe niho twarora tuona ni kuri mai ni lakini maji ya uzima ni kuri kindu gitagwo mwaki thiini wa kigongona kia Jehova Ngai na niguo mwaki ucio tugaga tugaclaim tugetia ugiteri kana protection tukauga wa twahoya ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru koguo ukoragwo thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo na twacoka tuona ati ni kuri kindu gitagwo thakame thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo ni kuri thakame na thakame yori niyo ya gaturume thakame ri tharagia neri ethambagia koguo indo ici ithatu no utonye ukore kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo na nikio rimwe wonaga rimwe mai ni mahuthikaga magika ona deliverance kana mukirathimo wonaga rimwe mai ni maamurwo makahuthirwo mai yes kana andu magafa wow yes it's true gorikio roi-ini biblically onone no mai na kindu gigwitwo thakame tondu kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo tutingithi kuheo thakame tukunde aca ni gututheria itutheragia koguo no utonye ukore kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo kina thakame na kana kina indo icio ithatu that is my water that is mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu na kio kigongona kiria kingi gia shaitani kirio indo icio ithatu koguo nginya hau makinyite ni ngwicia ni mutaukitwo ni igongona ciothe cieri cina indo ihanaine lakini gwa shaitani wathi wakora kwina mai mari na giko mena ndahu ni mathahu machafuaga mundu mekira mundu giko maroho moru ni ukunyuithio no ukunyuithio maroho moru kuri ukinyua mai maria mari muoyo ukagia na kihuruko mwena uria ungi mwana uria wa shaitani kigongona-ini gia shaitani ti kihuruko kuri gukorwo na githagathago haya na oho ni kuri kindu gitagwo ni kuri mwaki not mwaki wa roho mutheru mwaki wa icua na oho ni kuri kindu gitagwo thakame na nikio wonaga andu aya matuika hoi shaitani kiria mekaga thutha wa gukorwo metikira kuingira thiini tondu altar-ini ici ciothe no nginya witikire gucigerera koguo warikia kuingira thiini wa altars icio ciothe bas thutha woguo gwa shaitani ithe utigwithiaga uguo niho mambagia gukorwo magetie gukagia na sacrifices tondu altar yothe ire declaimaga mama altar yothe ni claimaga wow na nwanjirire every foundation claims its own material wow that is it so ni wega ukurane angikorwo wanathie handu kigongona-ini ukaheo mai ukerwo mai maya thio mamija ringi no uthie kigongona-ini mai mahoero kuringana na uria Ngai aharurukiria muthinjiri Ngai no ahoere mai akwire atiriri ke mai maya athiwike thie mai mano yani akahuthira njira yo na no uthie altar-ini ringi nyingi uneo mai wiru aca ukona kuri andu matura mahuthagira tumai twa daimono ni kuri andu mahuthagira thakame ni kuri andu uguo maundu ta macio koguo niwe wiyurie thiini waku
ndithini wa alteriko tondu ici ciothe cirathita cirahanana lakini kwina utofauti munene muno na niwe wimenye nigetha ndukae guikara niho gukwiraga muiritu haria wiritu-ini ni athiaga agaita thakame ni tondu ni arone kanitha-ini kigongona-ini koguo ni muhonoku na ndenda ni arenda kuhinga andu maitho matikae kumenya ati we muiritu ndakae kumenyekana kana ni ageirenda koguo makanyitana na mwenenda ari mwanake na ari kana ari muthuri makaruta ndeno koguo iyo ni altar nikio tothoma Zakaria 3 kau ni gakuo ke magigi muiritu ucio egigima koguo gakuo gaka altar ino ya shaitani tondu gwa shaitani kuo kuragana gwire tiguo tondu altar ine ya Ngai no we uraganaga muoyo kuheana na no we uraganaga wika gutiri mundu fatie kuruta muoyo koguo maundu ta macio na ni hoto gukaga atiriri mama ugitutaririo horo wa altar ici niho wakorwo atutaririo horo wa altar ici cithatu nikio giatuma ngoro ndamera na mwikaribuni sana na tugacokia ngatho Jane Koikai asante ni gukorwo mitambo-ini Keti Wanje asante ni gukorwo mitambo-ini Catherine Thuku okauga quick recovery Bishop John in Jesus mighty name amen ona mundu gwitwa o thambirie gatagatireke ndwarware kana twambirie na thi tuthi twambatite njega no twambiririe na thi mundu gwitwa atia Shiku Njoroge asante Judy Njoroge ni ndakuona Ngai egwike wega a blessed son okauga please repeat how an altar works haya mam ni anyita ntugucokera moni wa kamweru ni ngatho muno makiri ni gukorwo mitambo-ini ona Jane Koikai asante Alice Mukuyo okauga healing is your portion Bishop receive it in Jesus mighty name hadu-ini hake tugakiuga amen Agneta Broka uga turathoma Zakaria 3 kwambia muhari wa mbere ona Margaret Ng'ang'i asante karibu sana Lois Dirango asante Elimanal ni ngatho muno makiria kauga quick recovery to our spiritual father God bless you amen Lois Dirango okauga quick recovery to Bishop asante haya Karu Kafiro asante Nancy Kongo okauga Bishop get well in Jesus name we cover you with the blood of Jesus Christ son of the most high God amen Joel Kimani Mungai okauga wow that's true you cannot have two anointing from two altars that is the fact haya Margaret Ng'ang'i ni ngatho muno makiria Jane Kinothia asante Ann Wainaina okauga an altar is a praise of worship no menye mweno ciothe cieri ni ikoragwo mweno ri gutiri rwimbo mweno rukwirwimbo na tuoka uniguo tukuhota kuyuria atiriri ungihota ku differentiate atia kana go distinguish gatagati-ini ka rwimbo ruria rwi altar-ini ya shaitani na altar-ini ya Ngai mutura muoyo Francis Gitau asante Megs Magiukoga Bishop you touch on untouchable altars of Lucifer the devil is trying to kick but those are just his last kick on his exit may God see you through Bishop amen in Jesus mighty name Ngai mwika maundu mega he mundu aturianwa inaina what is an altar ni twatariria wega haya mundu gwitwo Wamboye Fantas asante Lucy Muthama ni ngatho Shiku Njoroge asante tugagicokia ngatho muno makiria Keti Wanje asante Rahab Owasheke ni ngatho Lucy Derito asante ona mundu gwitwo atia Rahab Favor ukauga quick recovery Bishop John sickness is not your portion in Jesus name amen Shiku Njoroge asante nikumenyithia mitambo-ini ona Ann Wainaina tugacokia ngatho Joyce Mugoiri akauga I speak healing to him amen Jane Fagikonyo ni ngatho muno makiria tugacokia ngatho muno makiria na ni njui Ngai witu ni gwika maundu mega ona mundu witwa Duncan Mbogo asante Paris Waja Wanyoro kauga quick recovery to our Bishop asante na tugacokia ngatho no twi live on YouTube channel ya Bishop John Githiri koguo wetha ni ukorwo kimiona na oho tugakorwo twi live thini wa fan page yake na fan page yake etagwo Mahoya na Bishop John Githiri na ni ngatho ni gukorwo twi hamwe na ithwi ni tucoketie ngatho muno makiria Ngai witu gwike maundu mega koguo nginya hau tukinyite ni tutwaranite wega Margaret Wangari tukirora mwe ire tukinyiriire
kwetukira mwena wa YouTube. Magdalene wago ikoga thegi ugai ni kudathima. Asante. Mary Robi ukagwa praise God tunol no kaiga karibuni Bishop Githiri and the entire team. Haya, asante. Phyllis waga foko, asante. God's child, asante. Mase Shiko negatho muno makeria. Miriam Mwangi ukagwa praise the most high God, asante. Mary Terry, asante. Mary wa Rowe negatho muno makeria. Aishi nili imwe cigotometwo mbere-ini. Haya, Margaret Shuma, asante. Ni moderito negatho kuma mwena wa Tabuk. Rose Kefushi negatho muno makeria kuma mwena uriku na kiwa ni mwena uriku. Mbarikiwe, asante. Rachel Allen kuma mwena wa Tacoma, Washington, asante. Hana Jerry negatho muno makeria. Jane Masharia, asante. God's child, asante. Margaret Wagare negatho. Masikirago, asante. Samuel Gitau kuma mwena wa Embakazi, asante. Modogo wetu ate Josephine Kimani, asante. Modogo wetu Margaret Wagare kwa wa welcome arke, asante. Steven Monye kwa wow negatho muno makire kuma mwena wa Gatara, asante. Na Luce Kirago negatho muno makire. Magdalene wago inegatho. Tabi, asante. Nikumenyire uimitabo ini Ruguru negatho muno makiria. Ni moderito ukauga quick recovery to our bishop, amen. Samuel Geta ukauga gairirika na Bishop John Githiri Hwai-ni wa umothe omuhonie, amen. Maseshiko ukauga welcome mom and Pastor Jane na Bishop ahone tondu Ngai witu ena hinya, amen. Margaret Wagare nawe ukauga quick recovery to our bishop. Blessed lady ukauga healing is your portion, Bishop Githiri, asante. Jane Moriuki karibu mom, asante. Gaitwa gwike maudu mega no ukauga Ngai aririkane Bishop John Githiri. Masekira ukauga love your song, Bishop John Githiri, thank you. Magdalene wago yuko quick recovery to our bishop, asante. Agawi tweke maudu mega. Lucy Kirago negatho muno makiria. Margaret Shuma ukauga Bishop, you are healed in the mighty name of Jesus Christ, to God be the glory, amen. Negatho Meregeto, asante. Jennifer Njoroge, asante. Haron Kamau negatho muno makiria no ukauga welcome mom and thanks nyodo wakunyitira dugataga Bishop John Githiri and quick recovery to him, amen. Anishia Jeruko, good evening, praise the Lord Almighty. Tune kuma mwena wa Kariobangi, asante. Jimmy James kwa praise God mom, karibu and tune to hear from above, asante. Rebecca Wamuira kwa tune and welcome. Rachel Kurie kuma Lebanon, asante kwa quick recovery to our bishop and thanks sana kwa kumshikilia, karibu. God bless you and may he strengthen you as you give us the word of God. Favorship blessed, asante. Joki Rahab negatho muno makiria. Ona Lucy Kimatoko ga Bishop Gai na hinya Gai hamwe nawe jiteketie na niegukuhonia rito-ini ria Jesu. Esther Masharia ukauga tune in kuma mwena wa mwihoko negatho no ukauga ati quick recovery to Bishop Anwa Jiro negatho muno makiria. Na mundu wito ona Margaret Wagare, Jasmine Muge, Manikaga Tuota, Naomi Msho na Jean Muthoni Rakumenta prizes, asante. Inyuothe aria murendera Bishop quick recovery na mahoya manyu, thank you. Ngai witu amwike maundu mega. Ni ngatho ni tondu wa wendo wanyu. Jeremia Mushiri, asante. Lydia Jeruni ngatho. Rose Kefushi, asante. Janet Mbogo, James Joyce Mwangi, George Masharia ni ngatho muno makiria. Ngai amwike maundu mega. Na ona Amos Kamore, asante. No kigeithirie Monica wa Kamore sana, no mwire ni agireire. Haya, na mundu wito Patrick Njuguna, asante. Mire Masharia ona Ejidia Kehiu ni ngatho muno makiria. Tukoya kioyo kumushokeria ngatho ni tondu wa kwendithiria Bishop kuhona na ihenya, na nikio tumunyitireire mwaro uyu twina Pastor Jane wa iguru wa Mount Zion, nikio twakorwo tukinyitira Hwai-ni wa umuthi na tugetikia Ngai ni kumwika maundu mega ni toni mwihokeku. Ona ithu twa murorogo twina mam ni turatikia ni muhonu, inyo mutio ithu ni twi ni muhonu, koguo ri ni twi thiko icio Ngai ni ekite maundu ma kugegania. Na tondu nwanyitanira hamwe na ithu ri nigetha turianire kiugo kia Ngai ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru, na nikio tureruta uhoro wa kigongona kana altar. Altar niki na niho ndakorwo ndutwarwo atiriri, altar is a place of worship. Koguo both altars nikendio ya Ngai ndeti altars ya Ngai ni altar ya shaitani ni wewe korona maundu macio watwira mam ciothe ciere ni ikoragwo na rwimbo. Mundu angihota atia kumenya alteno ugatonya tondu kira kundu andu mathia kanitha
no andu mareciria ati gwa shaitani kuria rungu no ku altar-ini nginya makanitha mamwe mahande structure aciona nduri wamenya ni altars unyite altars cia daimono tondu ikoragwo cintu magongona tuingi muno twa daimono na ungikamenya kigongona kana altar ya Jehova Ngai an altar ya Jehova Ngai mutura muoyo nirabatara mundu muhoi muthomi kiugo kia Ngai na muthai yes mo obedient yes mundu mwathiki mundu angikũrana atia tondu twathi guothe tugaga umuthi kuma kwega muno amen legu tukwenda gwamba guthie hari ote ngi nigetha twambe to understand uria ote operataga na nituguthie thiini wa Genesis 8 from verse 20 Genesis 8 from verse 20 Genesis 8 from verse 20 ni horo wa Nuhu ama the flood gate no ria gwakiriko nona ya ihinda riu mai magikiura muno mbura nene makiuraga andu no ngithomera hau kwa mbere ukuona mweri wa mugwanja oterwo mugamirira mugwanja ni kuga ni uthamaki ni irathamaka na ni iratha andu na ni ira control andu na no ihingire andu na no ihingurire andu uguo niguo wira wa ota no toguo turona ni okoraga andu na ni ihingagira andu ni tarugu guo ri tungirora the national ota ri ndungithikuga gwa county government ati ni waroko county fulani no uyo ona thangikihingika no ngerio ni national ota ni munene auge mutikamone national altar ni area yo igatuongererwo thiku ingi 30 na niguo gwatuika kwaguo gutire ati to county altar kangithie ati kende kuhura national altar ndingihurika already national altar ni area ni area na area na national altar ni garu na national altar ikoragwo ina muthamaki nigetha manyite niguo na national altar no igarure uria county altar iraiga no county altar ndingihota kugarura national altar no kurorirwo uma wa ndeto icio muno nigetha gukioneke kuragarurwo niki tondu na ta county ndingithi kuga aca tuka gucenjia ati president kana gatiba gutire no national national riu na power nyingi na ri no thamaki na yaria ni yaria tariu ithe gutia kiongerwo thiko ingi 30 gutire kuma nja Hwai-ni ni altar yaria ni ota yaria na yaria ya thamaka na altar no ri altar ini riko riu altar no ri ndikire thiini wa ota ya bururi na riu ithe ti muthamaki wa kiari na githe thako kiaritie na andu ake makiona uria korona kuragithi na mbere flood iria iriku magakiaraniria no munene ni uri announce ti ajiangi announce uguo niguo kuraikara unaona ota ria ri hinya tariu ni ota national ota yaria mugambo wa muthamaki na hatiri mundu ungikanaria mugambo uriku mugambo ucio ni kuheanaga orders kuria kurathio nginya ni borithi nginya niki yauga ni yahingura handu fulani uguo no guo kuri mwathani agocwo riu turenda kuona atiriri njenganda kwaririe na thimu ni ukurora getho tuthondekere kaundu twakwira tungirona uhoro wa Genesis 8 ni uhoro wa Nuhu na Nuhu uri akire thavina andu makimuthekagirira ona kuri andu matwaragira Nuhu indo nigetha akange thavina na ihenya ndeto ici arario horo wa ota ati bureka uma iguru mai makauma iguru ndonekete mbere riu ni menda kuona karugano kariku na ni marenda thavina yake kena ihenya nigetha mone mai makiuma na iguru ria makuma tondu tene ni ndiu yokaga thiini wa thi igakuria irio ona Nuhu nake arerwo eke undu ni Ngai ndaramenya kabisa ni kuga atia na ria thavina yake rikire ri Ngai amwirire rehe cabithi ti wira ndiragikuhete uria tondu ni altar tondu riu ni altar niyo yerite Nuhu thondeka thavina ni na ota mwene ota niwe wetia cabithi na etie koguo ole watwira altar ni hingagira ni eres macabi ikihingira na makuvuri ndegwa makuvuri
ndauga kuburi ti Magufuli no ikuhingurire na no ikuhingire. Wow, na niguire no yuge ugie na settlement kana ndukagie kuringana na maundu mari ogwikaga kana ukumihete gitio na njira iriku. No ta muciari ugia kumuhe gitio uria kwagiriire ri arakaragia thaa ciothe ri ni ona ngithie na kuu mbere ndungithi kundu nginya riri uricoka uge ni sorry no ta Ngai. Koguo ri twenda guthoma verse 20 peke yake kana nginya turikie hau verse 22. Turathoma thiini wa kiambiriria kana Genesis chapter 8 and from verse 21 tuguthoma nginya verse 22. So turathoma verses ithatu. Nake Nuhu agiakira Jehova kigongona agitwara nyamu cia mithemba o wothe uria utari mugiro ona imwe cia iria injoya. Jitikiria jokere. Nake Nuhu agiakira Jehova kigongona agitwara nyamu cia muthemba o wothe uria utari mugiro ona imwe cia iria injoya muthemba o wothe utari mugiro agicirutira kigongona-ini kiu ituike mahaki ma njino. Nake Jehova akiigua ati mucingo wa nyamu icio ni mwega. Ningi Jehova akira na ngoro atiri ndigacoka guthahiria andu tiri ringi ni gukorwo me thugunda maria ngoro ciao ithugundaga makoragwo mari o moru kuma o nyinyi-ini wao. Ona ningi ndigacoka kuhura kiria giothe ki na muoyo ta uguo njikite. Verse 22. Hindi iria yothe thi iguturari gutikaga hindi ya mahanda na hindi ya magetha na ya heho na ya urugari ona ya themitho na thano ona kana kwage uhoro wa gukia na gutuka. Mwathani arorathima kiugo giake. Amen. Tungirora uhoro ucio wa Genesis 8 ni kwari korona ya ihinda riu na Ngai ni arakarite na riu agikiuria mbura floodgates cikihingũrĩrwo na riu andu meci makiona mbura iyo ri to matiakimionete mbere ri matieciragia ni iramanina meciragia ni fan igiitika kuma na iguru kai na iguru kuri na miberethi kani ati akuragithi riu ugakiona atiriri Ngai ni arakaritio ni maundu maria andu mekaga maundu maria twikaga no matume Ngai atukuhiririe kana Ngai athie kuraihu muno na to riu riria tweka maundu ma magongona ma negative kana maota ya shaitani ma dotari ma confusion maheni iyo ni hotengi ngona riu andu ani ni mokire magigikorwo ni mbura na magitharaganio muno na makiuragwo muno gwiciria yari corona ya hindi Ngai atumirire mai tondu maratumira maroho moru nigetha Ngai athambie thi yake no tugakiona atiriri riria meri yacokire ri na gugituika riu Nuhu na andu ake na family yake na indo iria akiritwekire kuu ni macoka guku thi Nuhu ndambire kwirorera thi one thini yatuika yake kariu ni akugaira ciana ciake migunda o mundu eka ona ndi mundu angi akigairwo eka cigana ndari na tama icio na ndari na meciria ma mundu wake ari na meciria ma Ngai. Koguo kindu kia mbere onire kuri arutwo ni Ngai arutwo gikuini mwathani agoca. Amen. Agicoka akirora akiona atiriri Ngai ni amwendete na family yake no nake ni abundithagia family yake gwika maundu maria magikenagia Ngai. Na riu ri Nuhu kindu kia mbere ekire athondekeire Ngai kigongona ambire kuricognize Ngai uria wa mahonokia kuma kiundu-ini kiu akiruta kigongona akioya nyamu iria ciari theru niguo tweru tiria ciari na giko iria ciari theru agithija agicina agitiriria mai na agicina mutarariko ucio kana munungo ucio mwega ri ukinungirira Ngai wanungirira Ngai nirio Ngai augire maundu matatu. Koguo riria tweka maundu mega mbere-ini ya Ngai ri na Ngai appreciate na andu ma appreciate ri na nungirwo ni mugombo mwega munungo mwega ri Ngai kuri undu aragia iguru ritu tweka ciiko njega tweka ciiko njuru ri kuri undu aragia iguru ritu
tukona atire number 1 augire ndakani na thi na mai ringi na arena nuhu na generation iria igoka namba 2 akiuga ni eheria kirumi thiini wa thi namba 3 akiuga ni acokia seasons ni acokia ihinda ria mahanda ihinda ria magetha ihinda ria kurima na ihinda ria kuheo magetha maundu macio mothe agicokia season ciake tondu thiini wa flooding iyo ri tukimite corona ihinda riu ni atharitie season ciothe otoria riu thaici gutharitio season gutie cukuru irathio mawira matirathio ni icio ni season guthario cia umundu cia umundu itharitio tene Ngai ni atharitie ciothe ni atharagia arakara piu tondu tuingiraga thiini wa seasons tugakenera season cia Ngai no ithu handu ha gwika maundu maria angienda ri tugeka maundu against him riu ni akinyaga handu agatharania ma seasons togu athariti riu tikarugano Kenya ni kurathio cukuru githiona thi yothe gutiratharitio season ciothe ni undu wa corona flood icio no kona riu thaici ni mirimu ni disaster ya mirimu nona riu thaici tibura andu ni mamenyekire no mathire maiguru thaici riu tibura ni mbura ya mirimu na guti kindu kiuruta mbura ya mirimu tondu mundu ri oraburerwo ni mbura yo ni woigua ruo ayange ni kuigua thamaka kimutwara thibitari tugakiona atiriri giko giki nuhu ekire ri ya kuthondekera Ngai kigongona ri Ngai ni onire giko kiu kiri kiega muno koguo no mwaka twirutage gwika maundu maria mega tondu ciiko citu no citume Ngai oke atuhe season njega muno cia muturire atwehererie curses na atwehererie yundu icio njuru no twambagiriria kuga ni twathoma kiugo ni twahoya no tutirenda gwathikira Ngai ka kumwakira kigongona ri na kigongona nikio kirituteithia twamwitira hau na twamugocera hau ri turi protectwo ni ndui riu ugakiona nuhu ni agitumire maundu season icokio koguo kigongona igongona ciothe ciere ni irutagirwo mundu ni aruta ni ciamukagira magongona ma andu aria maracirwo magongona ni kurama totwarire ha ni kurama totwarire kigongona kiriku riu ni ngwenda tucore triangle hau uguo triangle ni ri kamuratho hari iguru cora triangle hau uguo kabisa ga triangle arafu hari iguru ri wandike triangle nina triangle cora ikweri ni uguo feraga rectangle triangle ni uguo haha ni number 1 2 3 4 hari iguru ria kamuratho ri number 1 ni truth uhoro wa ma number 2 ri ni honest wihokeku number 3 ri ni righteousness kwanza ni huwa yatagwa a righteous man by the water name number 4 ri ni obedient number 4 ri kuria thiini wa triangle haya riu tuoka uguo ri truth ino ni Psalms 119 ni ugwithomera verse 160 ngoro ya Ngai iyuro ni watho wa ma na truth ino ni tusetaga free kuma kuri hoteli ege tukarekio namba 2 ni honesty Proverb 11 verse 4 and 5 honesty makes a good life mundu mwega uturo wake ni uthiaga wega tondu ni mundu mwihokeku na andu makamenya na makamenyithio koguo no wehokerwo maundu na righteousness ri o Proverb 11 ri verse 30 ri righteousness gives life but violent take it away number 4 ni obedient Deuteronomy 28 1-14 nona ontani ambiria kuruta wira riu na ni iramurika toga ni kingere ota ni iramurika ri kuria iguru kana ni ndireka uhoro wa ma kana we ureka uhoro wa honest uri ongereka righteousness na uri ongereka obedient koguo altar ni iroraga kuria iguru tondu na matini ni kuria altar koguo ikarora guku uria tureka guku thi ota no ni ria ya mariu positive water iwe gini negative ukumishorerio triangle number 1 wayo ri ni deceit
kana lies. Deceit ni maheni matukanu na ma. Number 2 ni dishonest. Mundu tani mwihokeku ndungimwihoke na maundu. Si ni kweli? Number 3 ni wickedness. Atuturerwo mekite wickedness yore makwenda. Tiende mambiriria. Number 4 ni rebellion. Rebellion ile ona tio Saulu agikire agitunywa anointing ile aheto. Netwambiria Kwa anointing ni viega. So to ici ni altar ciere wige control andu na ni hotoro tuna altar ino ya Ngai mutura muyo ni ri kindu gitagwo number 1 na nikio mutwe etagwo truth koguo mbayaga Ngai akarora mundu uyu wakwa ni mundu wa ma ni mundu aragia meciria make ni mama mithire yake ni ama mionere yake ya maundu wow tugoka altar number 2 ni honesty. Honesty. Number 2 ni honesty. Mwana witu wa umodhori tureka maundu ma wihokeku. Tondu guoko ni gwika maundu. Turienda wihokeku tureka maundu ma wihokeku. Mwana wa right ri number 3 ri maundu mari na righteousness. Mauthigu. Number 4 ni ngoro thiini. Tureka obedient. Yes. Nona mundu ucio ri koguo ni mundu ihuritwo ni maya Ngai mundu mwihokeku mundu muthingu mundu koguo maundu maya mana ma wihokeku uthingu na wathiki ci thiini wa altar ya Ngai mutura muyo niguo kuria kwa Satan ndungiona koguo tire na kuo wathie andu agukorwo na ma ukorwo na maheni na ni andu amendagia mugunda hatari. Imagine karira mundu thio gakora akoria muiritu uria no roho moru wa deceitfulness moru mutonya na mundu tari kwenza ni moru muno na kuite giku koguo mundu ucio uria proverbial igate haha mundu muthingu akoragwo ikarirwo ni kirathimo mutwe koguo mwana uyu ungi mundu mwaganu wi altar-ini ya daimono aikarirwo ni maheni na riri aikarirwo ni maheni na wickedness icio nona riu ukona atiriri ota ici cieri ciambiriria operation ri ota kurikiria raheana riu twambiririe ota ya mari what does the altar give wona twami service ri yagirirwo the true altar number 1 ota heanaga direction twamuthe tuheirwo direction cia another 30 days national directions ndauga muikare kafyu guti mundu ngi manda ici yaramenya ni akuhurwo nyahunyu na ithu tukiinuka no Ngai tuteithirie tutigacemanie na nyahunyu haya namba 2 tari ni heana reke tobe tukihahe direction ututora na imaho altar ya meheanaga direction he mundu wi haria ungigeria kumutariria atiriri agimenya atia altar-ini ya ma irira muhe direction iria ya ma kana njira iria ya ma noria agiriire guthii na mbere no amenye tondu riri tariu uguo ri president witu ri ndangioka gutuenia aria ndaenanagia nitumui aragia ma with honest na nikio wonaga aria ma yake ri andu makoragwo mamietereire muno tariu umuthi ona ko ni mundu ungi wariria ta makamatingithikiriria tondu moe president wao na ni moe ambonesi yake kwenyihia gwake ndendaga haro no muona koguo magwetereire mugambo wa president tarigu kuhedo direction tarigu na gitumira mundu ngiri andu mangiikara na wasiwasi magia atakiri president wauga koguo andu matingetia manani haya ko no rutu acemania nawe ndirakura ni muthamaki ugire na mugambo ucio rathi bururi wothe na iguru ni igwire kigongona kia matuni ni kigwire kingly altar ya Kenya ona ithu turahoyaga atiriri Ngai waragirie president witu umwaragiria kauga uria urenda gwikwo amen ndagoke tuna umundu wake kana tuna watho wa bururi reka watho waku Ngai utuike wa kumukontrol nigetha ona kiagie thayu ndu yote na yariama na ikiri undu ucio thiini wa munene wa Kenya ona ke ni akugia thayu kana tima niguo
no nuona mwena uria wa negative ona kuri mundu mungiaraniria nake uma na thayo wage thayo tondu riri ena hoteli ingi ya mwena uria ungi tarora kesi ya Gideon in the book of Judges 6 Gideon ri turerwo kwa ri kwari na family yota na family yote etagwa Midianite altar nake Gideon yari arenda altar ya Ngai no ndaramenya ithere kuri altar ingi athiete kungania naku riu ha hena altar igiri na ritwa ria Gideon riri thiini wa altar ya ithe iti mwana wake nake arenda altar ya Ngai koguo ekaga undu altar wengi to ri na hinya muno ya ithe igokega konya maundu mau Magideon yotiguo gwathia na githira bara yari nditu muno no hari munenya muraika mukiria kimwita mighty man you are warrior agikona wote kuhurana na hotelo ya family na ni ya family na ni ra control matura kwanza tigo gwe yari ya ithe yani na riu maritwa mao athiete kumaiga kumanengera naku kwa Midianite odo ma meka ugakonywo na riu ni rierirwo atiriri buru iri orona haria kurora na maitho moru ri ni okuite hoteliku no na riu ni nguguteithia erirwo ni nguguteithia na buru iri ni tukumiharagania tuku tondu hotel nayo yekiritwo ya that is in Judges chapter 6 from verse 1 to 14 na kirwo ria gugika na riu riria yaharaganirio na kiuragwo ri kiroko itura ria inainite kuinaina andu makiuria no uroragire buru iyo he ithe wa Gideon akimenya ti mwana wakwa makuraga aithira mwana wake akiuga Ngai ni cietetere ithe ticio iragoca ni cietetere akigokoro ndagonio ni Ngai ni yariririe ti mwana wakwa mukuhutia no ni aitha mwana wake kwanza ndoimire nyumba kaigirwo ku gatikagerie kuragwa ni maroho macio maota koguo altars she both altars cikorona power yani nani cirowaga nona irowaga nona Gideon ni angiahurirwo ni ya Midianite na nona yari aithe na ithe ndeciragia ati mwana wake no ahurithio nona riu ngicokorore Naamani ria tuga wahonirio manguri aguthii kuria Syria ngai cia Syria cietagwo Dagon agaci worship na altar yao akagia na mangu no aragia na mangu na mwana uyu ungi no aratrust Ngai nona nona double dealing double life agia na mangu mena giconoko mwana uyu ungi ni aratrust Ngai ni aramwe power ya kuoneka niwe urathii bara akahotana na kaheo rangi nene muno na ma promotion no riu undu uria wari wa giconoko muno kairetu ka wira na nikio twagiriire airetu aitu wira ona tukamagitio tondu no kwa makuite altar voice ya kuheana direction kairetu kwa niko kerire mutimia wa Naamani ate na ni Israeli kuri na mundu ungihonia muthuri uyu waku giconoko githire kaheanira direction na mutimia nake agikira muthuriwe na riu muthuriwe agikiuga ni aguthii no riu ri munene wa Israeli ariria munene wa kuria munene wa Syria ariria munene wa Israeli ri munene wa Israeli augire wetiwe Ngai tiwe honanagia nona na gugituika Elisha arikuo na riu Naamani athire kuri Elisha no downire Elisha na maitho akorire instructions to follow kwaguo anota gives instructions to follow mwana ni agoco toria riu turakirwo twithambe ni heanaga mitaratara ya kumirirwo ni mitaratara tariu turerwo withambe moko nima yes we sanitize na yehona no keep distance no riu ne to keep it a distance yes. That is instructions no ginya twathikira wa nigetha ngikorwo tani raguthana ri yona ithui ni turathika ndigutugutha yako ni turaforo instruction iria heanite nigetha tutigakinyitwo ni corona nona na nona corona irakire mumioyo nona riu ukona atiriri kairetu karia ni kari na instructions kagihe mutimia wa Naamani na ni instructions cia hotel ya guthi kuhonania nake Naamani akinya kuria ri eciragia kubanditwo koguoko power etori twikaga kana itererio mai akihone ndakoririo ndu toci follow instruction number 2 ni kwagia na direction riu follow instructions
akirwa thie rũĩ-inĩ rwa Jordan to nĩruo rwarĩ na power ya kũmwehereria magwĩri arĩ nayo. Augaga ũhoro wa marũĩ ma Assyria na marũĩ ma Assyria rĩ matiakĩdedicated kũrĩ Ngai ya Dagon mangĩakĩmuonirie atĩ nona. Koguo marũĩ nĩ marĩ powers na rĩrĩa tũrauga nĩ tũraringa rũĩ tũrarithie on the other side of another season. Ithe tũtiona nĩ maĩ nĩ marahũthĩka na ikirio rũĩ agĩtubĩra maita mũgwanja nigetha ehererwo nĩ kanci ĩrĩkũ na githĩ tũtiona na Jesu Kristo abatithirio na maĩ maingĩ kwanza nĩ Johana tũtiona ota operation rĩ. Koguo ota ĩno ya marĩ no ĩtũrute kuma hoteli ya maheni. Ta rĩu rĩrĩa tũratwĩre tũrĩa mũtaratara mũno rĩ na mũndũ ndarenda kũigua ũndũ ona ndaracaria Ngai athiĩ hau nĩaiganĩra na ndaramenya ndarĩ na focus ya Ngai. Twauma kanitha tũgathiĩ kwĩhia twathi kwĩhia tũgathiĩ na mbere gũikĩrio cases to tureka against Ngai. Nĩta kũmunyũrũria ta mũndũ agĩgwĩka wega akĩnjĩka wega na ni ngathi gwĩka maũndũ marĩa nganĩte nĩ ũguo ti wega. Rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ nĩgetha twehererio cases ici rĩ no mwaka tũcoke ota-inĩ ĩno yama na tũcokerio focus nĩ Ngai. Focus itũ ĩtige tu gũkorwo o andũ kana ma priest ekoro focus itũ nginya ithuĩ ma priest. Focus itũ nĩ Ngai. Tũrathomire a focus carries 3 things. Focus ĩkuaga power, speed na ĩgacoka ĩgakua strength. Rĩu kuma hau ĩyo nĩyo ota tũrona Ngai na ota yake ĩgoka gũtũhonia. Ngai agĩũka gũtheria rĩera rĩake to nĩyo ĩkũrĩtheria. Ngai agĩũka gwĩka honest na maũndũ ma wĩhokeku. Maũndũ ma wĩhokeku ta rĩu tũramwĩra oke na oke na ota ĩno yake nĩgetha agĩtherie rĩera rĩkĩhone kana nĩ atĩ no araga gũka nĩkĩ tondũ ithuĩ tũrĩ o curi-inĩ citũ tũtirĩ na ũhoro wa ota. Tũrenda kanitha ihingũrwo o karutini karĩa tũrarĩ nako rĩ na no tũrarwaraga na no tũthiĩ na mbere na handũ ha kwĩra Ngai rĩu tũcokerie focus. Nĩ waiguithio ũrĩa twerirwo rita rĩa mbere mweri wa gatatũ kanitha ciahingwo twerirwo atĩrĩrĩ na ningĩ ona ũhoro ũcio nĩ wa 100%. Niona ndagire haiya president tamaka nĩaragĩrio nĩ Ngai biũ atwĩrire tũcoke mĩciĩ tũhoe tondũ nĩ mahoya magĩte. Jesu athiaga kũhoya agacoka agathi mission nĩguo ndambaga gũthi kũhunjia agacoka gũka kũhoya ambagĩra na mahoya akanyita network ya ota. Ota number 1 truth, number 2 honest, number 3 righteousness, number 4 obedient. Twerirwo tũcoke mĩciĩ tũhoe tigu ũcoke we na family yaku muhoe from the foundation nĩgetha foundation ihone cia family, nĩgetha ihone cia community, nĩgetha ihone cia national, nĩgetha ihone cia county. Na kuma hau ko nĩ twetĩkanĩrie na ũguo tamaka kũtũngĩria honu biũ. No nĩwona ithuĩ tũrenda rĩrĩ kũrĩa kanitha nĩ tũhunjĩirio mũno na Ngai nĩ arona kiugo gĩake nĩ kĩbũrandĩte mũno nĩ tũhunjĩirio kĩndũ gĩothe kĩrĩ kũbũrandi rĩ andũ nĩ makĩagagĩra value. Ona iria rĩngĩ burandi kwanyu rĩ githĩ kwanyu gũtikamagwo githĩ rĩtikĩgĩaga raithi kana nĩ atĩa nĩguo ona mbembe ona mbembe ona nyanya ingĩ tũgũraga gũkũ ona iretu nĩ maburandĩte mũno rĩu gũkaga value. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ kiugo nĩ tũhunjĩirio mũno nĩ taguo president ageragia kuga na nĩ tũthiĩte harĩa kiugo kĩhunjĩirio. Rĩu andũ twambĩrĩrie kũmatha Ngai na tũhoe na twĩhoere tũhoere family citũ nĩgetha network ya mahoya igĩre in the altar level focus tũcokerio. Wana karũgano kau takarĩ kama nĩguo no rĩu rĩ nĩ wega mũno na rĩu kanitha nĩ irakĩhingũrwo ũguo ĩ no nĩ wega tũkorwo tũgĩcoka prayer life ya mahoya tondũ mahoya nĩ magũtuanga mahinya mangĩ ma hoteli ĩngĩ tondũ ona kũrĩa kũngĩ rĩ mũndũ akĩheo maheni deceit rĩ kana wickedness akĩhoirwo we wabatithio rĩ wathire gwĩka atĩa mũthenya ũcio ithe twabatithĩtio na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wathire gwĩka atĩa ndiabatithirie mwena ũcio ndabatithirie Ngai ndarekire
Niĩ ndabatithĩrio mwana ũcio ngĩrĩ. Ũguo itarĩ ndahutio na maĩ ndirahutĩirio Theophilus. Ngai nĩ agĩkwendete mũno. Mwana ũrĩa ũngĩ twabatithio rĩ, mũndũ akenaga ũgacoka ũgathiĩ kwĩhia. Rĩu mũthenya ũmwe ndeyũririe atĩrĩrĩ, yani no mbatithio na mbere ndireka mehia macio ndehia nĩkĩ, tondũ nĩ kũrĩ na power yekĩrwo ya maroho ũgathiĩ kwĩhia. Ngathiĩ kwĩhia. Kwanza mũthenya ũcio ndacereirwo nĩ kũinũka. Ngĩinũka kĩndũ thaa 11 tuthiĩte gwa kairĩtu kangĩ na kairĩtu kangĩ. Ngĩũka ngĩhenania, ngĩũrio ũgũcereirwo. Wani wakĩmenya ũrĩa twaheagwo discipline. Ngiuga ngakĩne, ndonirio haro. Nderirwo nĩ kũhenania ũrahenania. Altar yaku yarutirwo na haro. Ndonirio haro. Kumbeirwo maroho ma haro we. Na mbere rĩu niĩ ndiakĩhenanagia nĩ wakĩona. Na mũciari nĩ amenya mũndũ akĩmũhenia. Mwathani agocwo. Wow. Turarĩrĩria ciĩgiĩ altar na ndagĩka citũ ndĩona ciatigara ndagĩka 4. Na how nĩ twakorwo twĩ a kind of definition ya altars, both altars. No rĩu rĩ, nĩ tũkarũa mũthenya wa tũtiũĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ. No ona twaga bishop nĩ agakorwo akĩrutana maũndũ maya, akorwo iguĩte wega nĩ sawa, akorwo ataiguĩte wega atarĩ ararĩkĩrĩra biũ atarĩ ararikĩria biũ, rũciũ no tũke nigetha tũrore tuone atĩrĩrĩ, what does an altar gives? Altar heanaga kĩ? Nĩ kuuga tũgakorwo tukĩrora maũndũ macio mothe. Nĩho tũkwambĩtie ũhoro wa direction, nĩ tũkarora ũhoro wa protection, nĩ tũkarora ũhoro wa security, nĩ tũkarora ũhoro wa settlement, macio mothe nĩ tũkarora ũhoro wa power, nĩ tũkarora ũhoro wa foundations, nĩ tũkarora macio mothe nigetha tũthiĩ o kiugo gwa kiugo nigetha rĩrĩ ũkũrane. No rĩu ũhoro wĩ haha nĩ twagũtarĩria wega altar ya ma ĩkoragwo na ũhoro wa ma ya Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ ĩrĩ ũhoro wa wĩhokeku, mũndũ ciaragia ma, aikaraga ma, akomagĩra ma, arĩaga ma na aragia ma, ti mũndũ wa kwaria maheni. Na mũndũ ũcio akoragwo e mwĩhokeku, ehokekaga mwĩrĩ wake, ndehokekaga tondũ nĩ marathiĩ kanitha, tondũ kana bishop kana reverend wao nĩ aramuona, ehokekaga ũtukũ wika na mũthenya wika nĩ ma, tondũ altar-inĩ ya ma. Koguo we nĩ ũĩ angĩkorwo honokaga mũthenya ũtukũ ũkagwa, kana tiguo? Ni mundu mwenyewe uwe. Yes, obviously amenya thĩinĩ wa altar ya deceitfulness. Yes. Koguo ikara double life kana andu aria metagwo ma double dealer. Ena muiritu na muiritu, ena mundu rume na mundu rume ari atheri. Distraction. Have the power of distractions. Koguo eno wamenya angikorwo wi altar ni uramenya ugaga ndi altar-inĩ ndithia kanitha thomaga kundu kuna. Koguo angikorwo thomaga kundu kuna koguo thia guthoma kigongona-inĩ no korwo we ndũrĩ ũthingu thĩinĩ waku, njĩra ciaku itirĩ ũthingu, mĩrutĩre yaku ya wĩra ndĩrĩ ũthingu, waragia iroto cia maheni ndũrĩ, tondũ nginya ithe Ngai ndaragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ na heanaga ũhoro wa ma wĩna ũthingu. Koguo angĩkorwo guothe we nĩ wamenya wĩ kĩgongona-inĩ gĩa caitani kana kĩa Ngai mũtũũra muoyo, tondũ gĩa caitani kĩo twerwo kĩihũrĩtwo mũtwe, andũ acio makorwo maikarĩirwo mũtwe nĩ maheni. Na maigaga nĩ gũcora. Kũu ti gũcora. Na nĩ maheni. Ĩyo nĩ deceit. Nginya twana twao no maheni. Makĩigĩrĩra ngima metha-inĩ, andũ matũũraga na maheni. Nginya ũhonokio nĩ kũrĩ andũ matũũra na ũhonokio wa maheni. Ũrĩa ũroiga haha tiguo ũroiga harĩa. Nĩ andũ a maheni. Nĩ andũ a kũhũrithanie haha tiguo aroigĩra harĩa. Mũndũ ũcio ekĩrwo atĩrĩrĩ, ũndũ wa kerĩ, na nĩtuona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, ũndũ wa kana nĩ obedient kana kĩndũ gĩgwĩtwo wathĩki. Ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa daimono kana gĩa caitani, andũ acio matikoragwo marĩ ehokeku. Ti mundu ngihoka, ona ti mundu mwathĩki, ekaga ũrĩa arenda, auga tondũ altar-inĩ ya Ngai mũtũũra muoyo nĩwe waragia na nĩwe ugaga, na andũ acio makoragwo maihũrĩtwo nĩ wickedness. Andũ acio makoragwo maihũrĩtwo nĩ kĩndũ nĩ andũ maribeli gĩkiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ akũnyũrũria Ngai. Ima ũrĩa Galatia 5 ĩroiga. Nĩ andũ akũnyũrũria Ngai. Koguo we nĩwe ũĩ. We ugaga Jesu nĩ mwathani rĩ, nĩ honokete rĩ, no tũũraga na maheni rĩ, ũtũũraga na iroto cia maheni rĩ, cioneki cia maheni rĩ, ũhonokio wa maheni rĩ, ndũrĩ mũndũ mwathĩki rĩ, ndũrĩ wĩ mũndũ nyũrũragia Ngai rĩ, wĩ mũndũ ihũrĩtwo thĩinĩ wa ngoro yaku ihũrĩtwo nĩ maũru. Ndingĩkuona nyone ũndũ mwega
ndagucuthiria ndirona mauru tondu niyo na kwendera mundu downfall no mauru matari mega riu uguo uhana niwe wewe altar-ini ya muthemba uriku na altars ici ciothe cieri ni cio ciiga altar ici ni hinguragira cieri na ni hingaga tore Revelation irauga 3:7 ni hinguraga murango na ikahinga ni irathimaga na ni irumaga ni itogagiria imundu na ikaharurukia ni itongagia cieri na ni iharagia ni cierithagia na ni ciika ni ihunithagia koguo we niwe ukumenya ndikigongone tondu angikorwo rutaga biashara ya maheni mutiri hamwe na Ngai niguo githe ndurakimenya deceitfulness imwena-ini wa shaitani koguo ri muronjorithania na shaitani koguo na toni tukwite ni tukuhoya mamuhoya nigetha tumire na Ngai witu agituiguire tha Baba thini wa ritwa ria Jesu Kristo turagucokeria ngatho tugakwambararia muthamaki wa muoyo na tugakwinyihiria Ngai na tugakwira uri mwega thini wa maundu mothe na thini wa season ciothe ona future-ini itu uri mwega tweneana miturire itu hari we moko-ini maku kuri na kigongona kiama kio thingu gio theru kia wihokeku ututeithie tutongoragio ni we Ngai na tufocusage o hari we ni undu tu ugoci wa ritwa riaku twagucokeria ngatho ni undu wa president wa Kenya mwathani tondu ni mwaragiria na njira itiganite tondu we ni waragiria mundu mwihokeku mundu waragia mani umwaragiria mundu wikaga maundu mothingu ni umwaragiria ona mundu mwathiki ni umwaragiria thengio ni season haria tukinyite ona ni uguo gutwikire ati ni kuongererwo thiko ingi 30 ni undu wa kafyu na maundu maria mangi marutarutiro maria mangi makiongaregererwo ngumo na goci ciothe ni ciaku to ni turakuhoyaga umwaririe na njira yaku na waririe leadership nigetha kugie na direction ya national altar ni undu tu goci wa ritwa riaku twakwambararia na twagutia we niwe kigongona githeru twakuhoya tweheranirie na focus itari ciama utuhe focus tu yaku tukuonage ithuothe turi aria hunjia aria tarani aria nene aria nini athamaki tugakuonaga vision yaku tugakoragwo nayo turi nayo ni undu tu goci wa ritwa riaku twagutiana twagucokeria ngatho ona aria mahingicitwo thiini wa altar level toria Gideon yahingicitwo kana toria Naamani yahingicitwo twamahingicurithia na twauga mahingicurwo na marekio ni ota yo ya negative thiini wa ritwa ria Jesu na nigetha tuingire thiini wa ota yaku Ngai ya muoyo no turo tuture muoyo tukugocaga tukuhoyaga tugigucokagiria ngatho muthamaki witu wa muoyo no turo na nigetha miturire itu ikare ri na thayo nawe iture ri na thayo ni undu tu goci wa ritwa riaku twahona twacokia ngatho amen hamwe na macio Ngai tugacokia ngatho ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku thengio ni tondu wa ihinda riu watuhe ni twakugocana ni twakwambararia na twaneana ndungata na ngombe ya wira waku Bishop John Githiri guoko-ini gwaku tukihera mehia na mawagano make na tukamukunika na thakame ya Jesu Kristo na tukamwirigira na ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru we Ngai uhonanagia we uririkanaga ndungata ciaku we Ngai mutura mwotoria kiugo kiroiga we utumaga ukagoia andu itanda-ini na mirimu gacoka ukamahonia twathiriria hinya wa uhonio thiini wake ona ria giothe mataraigwa wega twathiriria hinya wa uhonio kuma giti-ini kia uthamaki ni twacokia ngatho ni gutugitira guturithia twekunika na thakame ya Jesu Kristo ithuro hamwe nayo gutuhete megututhikiririe twekunika na thakame ya Jesu Kristo na twahoya ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru utugitire uturithie no tumenyerere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho amen amen tuge ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe muthire citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithe tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutunokio ri tuonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen and amen and amen wow tugateya Ngai na tukambararia Ngai ndukiuge horo mama amen riu ni twarikia wega na haria Ngai akwenda tukinyie ni twakinyia na riu ngwiciria ni tuguthie na inyuĩ ni tugugiciria ndeto cia kigongona
nigetha muthenya uria ungi turikionana ri tutirikiaraniria na tukigocia Ngai. Mwathani agocwo. Murathimo muno. Amen. Thank you Ngai witũ mwike wega na murathime na muhotanire maundu-ini mothe. Na ungienda gukorwo kiaraniria hamwe na bishop nitũgũikarire gĩtĩ gĩkĩ tondu ndaraigua wega nikio gĩtũmĩte tũmũnyitirĩre. Koguo ungienda gukorwo kiaraniria nake no uranirie nake na namba icio cia screen ni 0722 475 44 kana 0720 44 34 64. No ungienda gukorwo kirugama no tungata uyu ugenda gukana urenda gukorwo kiruta tithe yako kana ni offering kana urenda gukorwo come bless we urenda hihi kwa gukorwo urenda kwa gukorwo ni urenda kwarani gukorwo gutuika partner wa tungata uyu no ukorwo kihuthira paybill number na paybill number yo ni 41981. Ithe witũ mwike wega na murathime tucemanie rucio rucini thaa kenda cia rucini akuria mwena wa studio B na ni njui Ngai gwika maundu mega rathimo-ini Ngai amugitire amuruire na mohithe. Bye bye and have a blessed night. Amen. Amen. Abiria lesonaro yune kaini ya kiurago dunia nyarire kire karo ya kadhavina yari keke moana kia maema wakiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩ kĩkĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena.